Keni no Keni era mutumia onge hikitie no utiramenya mwikine go ndaigwire no se menake angana wakana oyo riu o mena rutigo menake ujeri toena menake retwo jeri tiga riu uyu rokite guciarugano heno onge nyingi ndirerirwo mukurino eni na duo ndi oi riu tutirite hoka ukabuka ugo hari na mundu muru muno wituika kwa kuna suspect ati Keni ri nyanyite mwiri nyanyite kanaga gake okay nire ngari ko gutengerera to murithire ndaba gutengera mau niguo to mundu wa Ngai ni enda guthina uthina na njira yagirire he mwiritu wakwa no na Ngai ni mwira to nyira kwaria undu utangijonora egwa kwari ni so wa mwiritu wakwa etagwo Rusi ndare raigania mwiritu wakwa kinjira tirire baba no kanirie muhunjia mwiritu wakwa mutaio tondu ndugata ataka na niragera muno thikoci no muno gakwa kuweka kega muno mundu ti jagira ni gaharu kurukia kijagaru jagiri afio yo na nyamu ndo amwamuri na muri 17 wa mugwanja tamirore muri 17 wa mugwanja no amiona 2022 nigo ndo amwamuri getekia as deacon kathaini wani we bodu Keni ikaga kwa aria anywa ndamure ginya nguo ginya thutio ni komete na mutumia wake komete mutumia wake arute magurukaga komete mutumia wake yocio ginya thuti ni nda yo green yo arai nayo ni nda mugurire na ndina thuti ta icio no getha gwa ginya nguonie Mimi ni Evangelist Martin Ndungu, tuko hapa na Mr. Simon K. Na nintro tu tunaelezea mlete watoto wenu, na hapa shule ni mzuri, institution iko sawa na iko na license. Na kama wewe uko na mtoto ambaye alishindwa kusoma masomo akiwa study 8 kwa sababu moja ama ingine, hata hao wanaruhusiwa na serikali kuja hapa, hawatashukuriwa kama watu wazima maana ni shule. So unaweza lete mtoto na unaletea Simon K yako na ofisi hapa juu. Institution ni kubwa, shule ni kubwa. Ulete mtoto wako na uwe huru. Ukitaka akuassist vile unaweza tafuta nyumba hapa within. Alafu ukilete mtoto akutafutie nyumba ambayo sio ya bei kali, unaweza lipia watoto wako ama mtoto haya anakuja hapa shuleni. Na kitu kingine nimeona kwa Simon K, huwa ana monitor wale watoto ambao ni wadogo, wanawafuatilia. Unaendaga nyumbani, mamu amekuona, mumeonana na mamu, anafuatilianga. Juu kuna watoto wengine utapata wengine ni wamemaliza tu form 4 hawaelewi. So mnaweza lete watoto wenu hapa, atapini namba. Shule ndio hiyo mkiangalia juu, mnaiona, hauhitaji kuelezewa. Na hapa tuko ni kwa Simon K. God bless you all. God bless you all in Jesus name. Yes, this is Kaimo Creative Training Institute na tuko na courses kama film production, ICT, cyber security and ethical hacking, graphic design, professional videography and photography, creative videography with AI. Hizo zote tuko nazo na zingine mingi. So ukitaka kutupigia simu unaweza tupigia through this number 0113 50 40 43 ama 0724 33 33 13. Tuko located Ruiru, mahali panaitwa OJ on your way to Tatu City BTL Road. Ukipiga hiyo simu kila kitu itakuwa sawa. Karibuni sana. Asante. Na nimefikiria kitu kingine. In case wakija, kuna wale wanaweza sema uwe watoto ni wengi, ni kweli. Ufikirie kutafuta hostel. Space inaweza kuwa ya kutosha. Ni kweli. Lakini inategemea na nyinyi ambao mnaleta watoto. Space iko, anaweza create na anaweza tengeneza room moja ama mbili. Siwe hostel, watoto wawe katika observation. Juu mtoto wa study 8 ama huyu ambaye hajafika miaka 18. Unaweza kumhost mahali. Ile institution ama ile nyumba ninaona mkiwa naye, unaweza badilisha bili iwe kama hostel. Very true. Na ni hii area ni residential tuseme, hata kama ni commercial. Kuna mambo yote. Hiyo ni kitu anaweza fanya in case nyinyi mkikubali kutoa pesa. Anaweza fungua sikalumu moja iwe ni kama hostel, watoto wao wanakaa hapo. So na itakuwa a bit cheaper. Hata kama uko mbali usijali kutuletea mtoto. Atakuwa venye tu Evangelist amekuambia, tutamwangalia vizuri. Karibuni sana nyinyi wote. God bless you all. Kaimo Creative Training Institute. Asanteni sana. Nitakugeithia mwiroreri wakwa wi mwega, ni ndi mwega muno ngetwo Simon K. Karibu sana katika hii platform yetu. Tunakupenda sana na tunakuambianga hivyo. We love you so much because you are the reason why mi ukuja hapa kila siku. Tondu tigane wema ndakwira haha ndunginyonaga, but because
ni uheaga support ndekera video gakorwo kirorera. I really appreciate na ngakenera Ngai muno. Riu muthenya wa muthi ndina muthuri wa Jerera ni muhunjia ni agukorwo agitugeithia atwire maritwa make. Now the reason why he's here, it is because there was a story that was shared some times back, like 1 or 3 months, 3 weeks ago, 3 weeks or 1 month ago. Na rugano runi rwa muhutirie na tondu ni mutongoria wa kanitha na ena andu Ngai amwihokeire, ena ng'ondu aroraga, tondu no ngihuthirire language yo, tondu ringi mundu no arigwo atiriri niki agioka gwika atia. No riu ni gukinyaga atiriri Ngai no akwihokere undu, na ukione wira uria Ngai akwihokire wone ta wahakwo giko ndungikiroro uguo, no wega kwaria na tondu muthuri uyu na makanitha akiroraga ari na ritwa riake ni riahutirio rugano-ini ndekite rwa muthuri weho wekirite thuti ya green mukurino. Muthuri ucio ni okite guku na akiuga akiheana rugano rwa mutumia wake, akiuga uria mutumia wake ari muru, mutumia wake uria akomaga nja ya kihiko, na akiuga uria mutumia wake amuohithirie na defilement, na akiuga he bishofu wakomaga na mutumia wake, na hindi imwe meigotini ati sister yake ni akorire bishofu ucio makimumunyana na mutumia wake ngari-ini. Bishofu ucio ti ungi ni uyu twinake haha muthenya wa umuthi. Na oho mutumia wa muthuri ucio ni acokire agioka, na mutumia wa muthuri ucio kari na agioka na mwana wake, na mwanake na rĩtu rugano rwake akiuga uria muthuri ucio akomaga nake nginya hagikinya handu makigia mwana. Na hau niho twakinyitie rugano ru, tondu rugano ru macio ni maundu magithiete mwena wa tuge wa igoti kana wa thirikari ri. Riu undu ucio wina thirikari wi safe. Riu ni ndingienda kurumirira makiria mogo, tondu ndingwiciria no njike wega makiria moria igoti ringika, na undu uria munene ingika orakorwo muthuri ucio no anyititwo, no kumuthitanga na tumwere ikinya anyitwo o ringi. Na tondu uhoro ucio riu igoti-ini ri, riu ndambire uikare uguo. No riu muthuri uyu ni aranjirire Saimo ndina shirika maranumirira na ni merorire rugano ruu na ritwa riakwa ni rihakwo giko gwika atia, kenjuke hau niguo njarie, na riu nikio eguku muthenya wa umuthi. So karibu sana. Thank you very much. Na ukiigwe wi haria hagirire. Riu ni kwenda urore kamera ino niyo yaku niguo ndirona. Ugeithie eroreri itu na maritwa maku tucoke tuthie na mbere. Thank you. Mwiroreri ndakwaithia ngeithia ndo wa Ngai. Amen. Ni haritwa kwa jitagwo Archbishop Moses Mwangi. Na jwe kaina muno thini wa bũrũri wa Kenya majita Babylon. Na gwitu ni kundu gwitagwo Gathugu. Okay. Gatundu North. Kuria kwa mumbuko gwitwo Kururia. Okay. Kuni kwa gwitu wakinya handu hetagwo Gituamba. Oke kundetagwo Igamba. Ukuriria hau ugerera kwa Archbishop Babylon. Niguo. Guti mundu ta njũĩ itura riu riothe. Okay. Na ndukata kadha wa New Rehoboth. Apostolic Church. Tetafondo wa kanitha ucio. Okay. Na nikio njukite ikaro giki. Niguo. Tondu heci goda ugira ciario he mundu wokite guku mitambo-ini ino. Na akiaria mĩario ĩtarĩ mĩega. Okay. Ndaririkana uria Saimo ngikite na kanitha uyu. Okay. Na uria muturire wakwa nigetha nginya nginyite uria wanarituhira. Ngiambiriria kuma guciarwo. Kwa njiaritwo ndaciarwo mundu gwitwo Ruso wa Njiru. Okay. None acokia kipass. Tugitigwo na muthuri ugwitwo Geoffrey Kirai. Riu mamu wanyu mamito ni akuire gwitwo Ruso wa Njiru uria ujiarite. Igana atia? Na aku 1982. Okay. Ndira miaka 10. Na hindi yo atotiga tori andu atatu. Akidiganie. Na mwana na my brother tawo Mugai. Sister tawo Jerry. Okay. Nitukurite no rito muingi muno. Tondu muthe anahikigia mutumia ungi. Okay. Getha oke maturere. No mutumia ucio aikite ria mbere ni muthe ri. Oka gwitu Saimo. Na kenagera Ngai hindi ria mamu anywe muoyo. Tondu mutumia wake oka atwikaga thumu muru muno. Wikaga ngoma. Atwikaga ngoma. Niguo. Ni okire na keikio na muthe. Na twi nyumba muthenya mwa muthe athite kanitha kundu gitagwo Gatono. Ni endire guturaga. Mutumia ucio. Na njira riku.
athira kigura maguta ma tawa hire muthenya ni ahura kahwa dawa kwenya muici macini ahura dawa tene kaba tozo to gakura kahwa muthenya aruta wero ucio akura kahwa dawa na muthe athi kanitha kuria kundu gataga tono kundu gataga ngorongo agitutiga mucie mutumia uyu natwarithagia muno muthe atari kuo na muthenya mwa mithenya ni oire maguta macio akagitiria nyumba itu nyumba itu ari muithatu Rwanyita kifugo kia maguta uguo akimija rumu ino mwena kwa twakomete ri maguta moka rumu ino engi kuria mwitu mwana akomaga ne nyumba itu ne asinirwo na asinwo ri gaina no kinanjire gia kiurite menya kia muthemba uriku twitoro ri tukigwa kiurugari ni ngigwa kiurugari niguo ndahinguririe ndone kikirathi na mbeto ndathina muno my brother my sister mari tumurto nini muno no ndahingurire murengetire tori nyumba ihurite mwaki simone kugambu ni gwika mathabu moria gwika to nyumba itu yari ya ndoro umendo gota kutha nyumba wiki atia ure ndege kuigura disagu tu tha nyumba honokie ciana citu honokie my brother na honokie my sister na hindi yo ri mwaki wihurite nyumba tone wa betoro no ngairo twa muoyo ri he muthuri waku gitu witagwo Danieli nikuhituka ahituka itura ndikoimete utuku akigwa kundu kuraigwo mbu hindi okire gwitu agikora kwena mwakire nake no mbu anjire kuiga rwendo mokire mwoka nyumba itu ni hite mwana umwe gathira muguta ndikire atwenje rumu iri ri mathire rumu ni wengi leo mathia gucina muginya kana ka mutumia uriku nake mutumia ndari kana mwana wake etoro rumu ni wengi wanyita i ni kauru nake ni kauru leo ri andu mokire makiamba gwiciria horo wa ithui guturuta tondu riu ringi andu ni maramenya maundu maria mutumia aramugererio tutogete mathina maingi muno na njokage muthuri gwitokira ngatho to muthuri ucio ni alitathira muno na ithui muthe wakwa andu mutagira nginya ngofia nginya umuthi uyu niguo tondu ana ndirana muturire witu akaikia mutumia uyu akaikia uyu ungi na akaitana ni undu wa ciana ciake riu hindi no ni kwahia andu ni moka ni muguteithurwo riu andu ni moka moka makora mwakire mage gutwa murango tonake mutumia na higete na kuburi agacoka ni ahothete fulani na thiini ri tane kuri gacohi na kuri cuma yekera gura murango na thiini riu ni ahigete na nja na thiini na cuma agacoka githia kiumira dirisa ya mwana kuri mwana wake ari agiuka akigana kuburi riu kuburi ahatugo ri na thiini kwina cuma riu nyumba guthigura thigurirwo igithigura rumu ya twari ri no nya rumu ino engi no mwana no kuhera kana gake kwa mutune gake hire agaikwira nyumba no nyumba itu yahea ri haria ibatiri ya gwari ni ri akomeire mwamba hari goro atwika wahea thi nyumba ri gukomea uguo ni ri akomeire no ri thikomomeria riu tutiahire riu andu magiko twetha ri makori matura nyumba magitobaga riu ni kwayamite kwanja kwetha nyumba kuri ri no ni ndahira hakuru hana hite kuma nginya haha ni kona kirema tondu kurwa kwa thore mutere kurwa kurwa tigura nja kidogo ni twarutirwo tugikahauja na muthe hindo ndari kuo ari kaitha kurwita gatono okari no kuhiriria ka microphone okari no thongie gitimbe na mbere ogwe thank you okari ni amakire muno tondu eciragia undu tocio no wiketha no wikike saiba ndigukuhitha muthe wakwa ni ayukiirwo muno ni ndaikioja ndiiguaga my brother ndaiguaga my sister ndaiguaga gwituka tugutwa thibitari he thibitari tagwa ya Ngorongo Health Center twatwarwo kuo ri ni ndaigure thua mathata matatu ito mwaki no tutoretie kiurugari kia mwaki tugicoka nomo ona andu makirutire akuyi turi athatu no ngwa magania tondu twarutwo ri matiarikanie mwena ngikwenda mwana wa mutumia uriku wetagwo Njeri riu na nyumba ikihorio na andu makiinuka no kiroko ri niguo kuonekire kwe mwana uroneka kundu nyumba rumu iriku no nyita hithi twaru thibitari utuku wa mathaa matatu twainuka tumurtu nini tutirakimenya maundu mwana ucio ni agicokire gwika hari mathina tukikimuthika aya ni akuire na githiko
Ngai uinywe ni nyumu kwenda gwo mukue no uria niwe waku tukwenda tukue nigetha mutumia uyu ri atugo kumena muthe to muthe none kana aigua kidogo no mutumia nonaga muthe ni atwenda muno riu igua thina ni roho riku riu ri mwana witu cinya thikiro kare movie iria tuonaga cia Nigeria ati mundu okago gwikirira thumu agacoka gacenjania gakiria na tacio icio tondu ona muthe wakwa ni ngai muturitie tondu muthenya ucio ni angioragirwo nake tondu kana tugecinwo ri yari njira iriku ndio nake ti orago riu ithuĩ ri mwitu mwana ucio ni athikirwo atugitwo twi sawa twikaranga uguo maturi muthe agitwandikira uguo ndekuhikia mutumia ekwandika muthuri he mukuri he mwana kwa kugitwo tumwetaga Mikari ni etagwo Mwangi tanie no ritora fatithio ni andu etagwo Mikari aikara gwitũ aturugira nginya twari twaigana muthe ndanahikania ndaramba kuhikania ni kuhiukirwo hiukirwo ndeka mwisho ri niguo muthe onire ni wega ri agure mutumia ungi aikikia mutumia ungi mutumia ucio nake ri no mutumia oka hingo ciothe ni ari thina waciana iria akora ku mucio ucio na kau ucio kwa weka ni okana ciake ni okana na ciana igiri oka mwitwo mwiritu wetwa Wambui na ungitwo Wanjiku ni okana ciana icio na atukora ri ni onire andu aya ri na tondoka muci uyu ri ni guikara tore muthuri arenda no ndiramenda ni ri tugikora ona mathina o macio mayundu cia muthemba uriku no mutumia oka ni hairo watho ni muthetwo muthenya ni hikiro ndu uriku akimureki kona rutite ciana ci wira muritu kana ngoro ni mabihitite kana ko mastrage no tukahegecana mutumia ucio ni kana njira muthemba kwigitira igutu gwitagotana ikuyu gutu ndagwitigira gwito ni atwitigira na riu nake na turamwitigira tuona hana tore urare kukuruguriku na twari kurina twaceni cikuraga cia mahinda macio tugikora no twakinyira handu ngituika semone kugimara kurua riu kurua atu twithukuru takenda twithukuru jokeri fathi ne twathoma twithukuru ni ndakinya ndo akugio ne twagio ne atumia marahikio ne muthere tukona gatari andu mena fatari kugio ni githukuru ndakinya 18 nikianemire ngiwandi gukira hau ni ndo wa maundu mamekete ate ndo twithukuru ri na ndekaina muno to ndare mundu ari ndahetoka mathabu muno twipinde kamba kwa ndi muno na ndare mutengeri muno thukuru ona gwakwa ni ikombe nyingi muno ona thukuru kwa ni ikombe cia mathako nda nenehete thukuru ta Chania Primary School no ndakinya hau ndaregire guthie thukuru na naguo kirari mweka thukuru kwa murimu etagwo Mr Mwangi kwa murimu etagwo Mr Kamau ogweta Kibuti ni mokire gwikwa kwa mucie na makiuria muthenya kia tamarege thukuru kwende yo ri gicoka kwaririo gitukana gicoka ki thukuru ndacoka thukuru ri ndathira gicoka thukuru muthenya wa kuinuka ri gwitu ri twikora ni thara yaji twari araji kuinuka kuria mucie twathi kuria mwaji mucire twakuri mutumia we ku mucire ndarugite no kiukira turie atiriri ni kwe akenjinura thie jetie irio haria mbere-ini ya mukuru ndaigua rurigi muno nginya umuthi mundu nyona mutumia ari mucie na no mami to mutumia wa baitu na yo ngende muhe gitio to no mutumia wa mami wa muthe wakwa na no mami witu no ciugo icio ndiraririkanaga aje ngetie irio ki mbere-ini ni ndeo ye thani nginya mbere-ini ho mami twari ngimami ndeo njire irio hariwe ngia terio swari mbere-ini ngikira thani egetha etondero ngetie irio no gioka na terio cio ngimwe ndoka na teri ni ndoka na irio aje njitie mami mbere-ini ni agothire uru muno ni ndo ngimucokeria to mutumia na mutumia wa baba na riu ni ngiokete kuri mami no ngere mwari twekere kimwagirire ni twatigania nake ni ndagikana ciana citu Jerry na Mungai tondu ni twatwena tuo kumucie ni mukuru witu ni mukuru witu ndigathuri ni mukuru witu na thwa kwa nginya cio mekumuciire twari 18 ko I'm the first born na thwa kwa na ndu nditurugamite njari no njiro ndwa 10 na kindu turacio ni thuri na atumia ni ndagitukire mami to Wanjiru
ni aguthire muno na nguthare ndacokire thukuru na thina muingi muno ndacoka thukuru ri ni ndathire mwalimu akinya ndina stress ndina karagia ni manjurie niki ngimera ni ndathire muciĩ kurera nji ngirongere irio mbirira-ini ni ndageria nginya irio mbirira-ini hindi ciana citu icio my brother my sister ri ona matiarugamire gucoka macokire thukuru muthenya wakwa ni athiaga gutwethera muno na agathi nginya kundu kuingi kundu gwitagwo Ndaka-ini nigetha twethere ona karana mawacimai kuu nigetha twethere twahota gwika atia niguo twahota guthoma riu tugithoma uguo githwathire nginya ngirai ndari mugithoma ndo maundu mariku igwadi nyumire ngacarie hota guthondeka ciana ici citu ni sama ndaimira hau itora gwitu ndagika muno mundu wa Ngai tondu nginya nguo cia gwikira he mutumia he baba munini tagwo Nuhu mutumia kenya cioria nguo ciake mucuri-ini ngathi ngoya nguo icio ngekira nguo cia Nuhu cia mutumia wake nguo cia wekira nguo cia mutumia baba munini mutumia wake ri ndiragota blouse ngametwa ni shati ngoya skati ngametra wega na kahiu ngametwa tari mubuto ngametwa na cindano ne mathina mandanagerera ku hindi iyo hindi muthe ndari kuo no ni aroka ni ndetia guka mucii to ni ekwira uru ajia kuhura no ndi ciana hindi no agitivu ya giture twathiaga no ahorogora mundu ku barabara-ini wathi kwira muciari waku no ahorwo na keja kuho ndo ni twana fias ni twana gwa hindi iyo muno ni ndathire ngeja gwetha mbeca ku muno ni ngiaga otherwise na to twenda gwikara uria kwagiriire ni ndathire ngiwa ni gwetha mbeca nigetha hote kuria kanyamu uguo muthenya harite ndura ku Ngurumo na baba munini ndathia ngatwenda ndura utuku ngathi ngendia hindi ndio tuma kilo macingi na thumuni kilo muthenya uyu ndatwenda icio utuku nigetha nyone mbeca muthenya umwe ndathi gutua tukinyitana na mwana kiongwetwo Filifo ni mundu egera maundu mingi ni thina ni ma ngithi kwa muthuri tagwo Munjogu tugitua ndura ku utuku na tugiciendia muthenya tugiciendia muthenya twaciendia muthenya ri ni twanyitirwo na twanyitwo ri ni twatwarwo nginya kwa Munjogu barabara-ini tutuga tukuhurwo nyingi meni mutuhure tondu gutio twingika tondu tugwethaga mbeca na twagire nginya ki twagire mbeca tukemukuyaga niki ni kuhuta muthuri makinjuria atiriri ithang'ang'a ni ukite gwakwa kanja ngwega kuria ngakoima ngima ndingiuka tondu hindi iyo ri ciana cingitigwo ni nyina ri cioneka citiri mundu hota gucirumbuia tondu ciana icio ni ikoragwo cimenetwo ni andu Saimo reke guteithia ndahurwo mbara na mbara o nginya hindi iyo riu ni andu muthenya ni okira akiurio kwenda atia akiwa riu hatiri undu ngekwenda ekwenda njuragwo njuragwo ni ndahurwo mbara imwe yari nditu imwe tana nditu no ngikirwo ni gukugirwo nginya mathara hindi gutiari hora matairi hindi mathara magera wonetha mundu amundio namo nigetha wora mathima giakana ni ndokio ngihora matharara ndokio ndahora matharara ri mundu gwetwo wa Juda ri etagwo Bruri athi kugwatia ri nigetha njinwo ri he muthuri umwe kwiyamba na Paulo Nganga nio mokire makihoria mwaki ucio tutiahire no ni ndigwa ngihoro bara yo ndigwaga wacokire gundu ucio gicoko githira ugituika riu ni kwenja kuheo wira gutua macani gutua gucimba kwa andu he mundu etagwo akwa hau etagwo mwa giciro wi ngadania nyingi muno tukenja gwetha mbia cia ngadania kuu o tukurite oguo ri miaka 5 oguo ri na gwakinya ida kugimara yuri akurwa ri ho kugaga iri wa kugimara ngora gugaga ndatwa kugimara ri ndagura ngora ngira muthenya ngora kugimara nigetha tiki atia thira fo wegi ngira muthenya njakire nyagia kunjakira itondu ni na findo mutumia uyu to mutumia ndatwa tuko twe kuu Saimo reke guteithia haria ikagio mati wega waga mundu aguthinekanie no ngeya kwambararie no igwa andu acio uria gwathie nie na ndakwa nginya murigo wa ciana icitu njeri na Mungai ni ndamenya uria megwika tondu nake muthenya athia ne gakahenio na mahiro irio matihetwo irio
ni ndathia gatua ngandani icio njuga ndimagurire makeki mari ho ma tene metago kabathi no amonai na kumagura tu indo guo nigetha moke mari ni ndathia githaka ngaruga tu irio na kamukebe na tunyeni ndiraririkana kaundu kau kari kuo no akiundu kiu nigetha ciana citu cirie to mathi kwa matikuheo no mutumia ne agakora muthenya mahira ki Simon ndakora na noritu muingi muno mundu wa Ngai ona ego njira Ngai andeithie muno tondu tigane kwikata kora kwa Ngai niema ntungira giakwire tene niguo no kuma hau ri na twathie tukugimara ngira muthe ndera kugimara akigwa akimara jakira nyumba tondu hindu twakagirwo nyumba cia kugimarira twagimara no andu magimarira riko kana wakiroka nyumba hare mwena-ini muthe nagire kujakira nyumba ni mwaka ucio ngihituku 1982 godera ukigimara no 1983 niguo ndakigimara ni heva muni netagwo gitau na oikaine utusa muthenya mwa mithenya ri ni athire githigo cera gwake ugo na njaro mwanake agicoka ni athire wira riu ni andigagira cera cia kora kundu kuu gwake ni ndathire ngetha mundu gwitwo muiru wa mugwa muthoga ngimanda ni ndi na bia na iguthi kugima makori kwara kuhitukwo ringi akinjira na tondu akiro nyumba gwika atia ngimana gukoneka ukundwara riu baba gitau athie ri ndiradiga nyumba yake ni ndathire kugimara akiuka nyumba-ini yake ndokingira nyumba-ini yake uriro wake riu muthenya ukigucera ri okita imite na kuwa ikawira na ikuru ri akorie kiru uriro wake egwika atia no gukieterera ohone no gweterera ngerie hone na kinjira ndeka uru muno tondu ngiramwirire ngimari kihoti gukwira tondu riu ri ndigitigwo ni andu arika riakwa rita ria mbere na ria keri na ria gatatu Simon ke guteithie oko kumuruta ni okora gutia andu mahiuhagirio ni ndiahiuhirio mundu no umwe guko ikatia no kuri atia o mbeca icio ndathukuma kuria kwa ngandania ri tondu ebangite wega ri o icio ndeka kauru kaharaka ngara mwirure mbeca ici ri ndiwike ati tondu mbeca mai sister kaituka kanini muno ko ndakira gokaruge o nyumba-ini o iyo ndwire ri heru yari rumu ithatu rumu ya mwisho ri yari na kairitu ri kama sister ri niko gakaruga atu ikuruga mana kama brother matu ikuruga ni moka kuruga ukarigwa na kegeja gicoka gitumana kiuru gikiho gitamenya kia muthemba uriku mwirure nake ari na bia cio thiete kundira na tondu ni story ri riu ni tabia ciake ageka atia ukagoroka mutu tukaria ni ndaimerire na ngikirikira na kihona ngikirikia ni kuma ndaturahoya toro kwa andu guikara o ndathu tukirirwo ngakoma kwa tukirwo ngakoma ni ndagire thina muno ngena no nyumeria gwitu ngiama go ngithikuru gatura gatura ndigatura ri nugo ndaje gukumira gatura broti gwe kundu njui ndathie broti gatura ngithia kuria ra mikawa ndahiro he mundu ajire kwa mukawa na ndoke rucio na ndi gwa kurara nditharia gatura kutauri ule mundu aragika ndikamwona mwanake no natia ngiura ku utuku kirafu gwa kirafu iyo guo netha gukie tondu kanisi gwithie gwake ari ndina ngui kanzo ire nacio ngithie akihewira wa mukawa ahira mukawa ari thimu na nyua sai kukiroko na njino riria hwaini okira kinjira atiriri ni nyua sai na idathi na ni ureire mbeca icio ri akijia mbeca icio cimacingi agaikumi naki akiambe iyo igutara kibao na sai gutara cingi 5 na iyo tara cingi 30 no nyitai mbeca cia kabana heke ndona na tondu na thina gwika atia no kumiriria ngiumiriria wiki ngima ngiuma hau de osaka saini ya mikawa ri niho kile mundu gake jatiriri hendo maji ta mwafuri hado tira mukaira mukawa ri no ende gutwa masani ngimena ni ndio gutwa masani no nyira kwefudithia ngiro ucio ndoke kama urenda mundu ukwareka mundu etawa mundu wa masani bakwa mucio wake ni ndia rokira mukawa na semodi yako hitha iri yothe ndakomagaja ndakomagaja nginya mukawa iyo tugithambia ri gatukura higirwo karumu kau thiinie nigetha kiroko uri gwa kuhingura ngore kuruguriko etorika nyumba ndokire kiroko ngethi kundu gitagwo kamatiri mwago wira gutwa masani kwa mundu ndihota gutwa masani ngeja kihebe ba gwetekere kana muthuri ucio
na ndagĩtarĩ atwara ndagĩtarĩ Kenyatta akĩbeba gwĩtĩkĩrĩka gĩone kĩbeba gwĩtĩkĩrĩka akĩnja gwenda gũtwara gendo gũkũ ndwage mũgũnda gũkũ mũciĩ ũyũ to mũndũ ndĩrendekĩte kũu rĩ na maiyaga fertilizer ya macani okay rĩu niĩ ngĩtuĩka gũikara kũndũ kũrĩkũ ngĩikara kũndũ kũu ngĩtwara gwĩka tu macani ndathi nda proof wega kũgũtwa macani nda proof wega rĩu hakinya handũ hoka andũ angĩ mandĩkwo mũciĩ ũcio a macani moka majiga Kenya mũgate ndeka atĩa ndendia fertilizer na ndi fertilizer ĩyo yendagia atĩa no ũndũ wa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ mũthuri etagwo Kĩragũ no gĩtagwo Mwaniki no mũnyaka mwega rĩ arĩa mũgate nyeretie fertilizer rĩ gwatuĩrire nĩ kuonekire gũtirĩ tocio reka atĩa netagwo Kibe no harĩa Gatũra harĩa toka Matĩrĩ na nĩ angenagia mũthuri ũcio nĩ angenia mũno tondũ nĩ abuatire maũndũ maya mothe na akĩona anja na nĩ ngenaga mũno tondũ nĩ onire anja njega na akĩona biũ nĩ ma nĩ kĩonyo kĩmahao nĩgetha andũ acio mahote kũiya kũndũ kũrĩkũ niĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu rĩ niĩ ndatigire wĩra mũciĩ ũcio rĩu ngiuga ngĩrĩa gwĩka rĩ ngũtuĩka cũkũra rĩrĩa mwanake Simon ngiuma Gatũra ngĩthiĩ Gatũra Broti ngĩtuĩka cũkũra Broti Gatũra ngĩikaranga ngĩona gũtirarĩa wega o cagaca-inĩ ĩyo rĩ he mũndũ etagwo rĩrĩ mwanake wainagia warutire kĩremba tene wetagwo Gĩtaũ waina aciari makũreri thĩ na nginya ũkĩigana no ĩka nyĩmbo icio tũ CD tũ kaseti rĩu moka rĩ nĩ manyonaga ndĩ kũu na semoria kũhitha ũmenye gĩtibũ-inĩ kĩu ũmenye niĩ hĩndĩ ĩyo ndaretwo na gĩtambaya kĩremba rĩu ndathi maũndũ macio ndarutire kĩremba rĩkaitĩte kĩremba ndatirĩka moka mwana ndahota kũdaci wega manjanjire kwendia tũ CD tũ kaseti ndendia ametagwo Gĩtaũ na twendia Gatũra macoka mathiĩ macutiga rĩu githĩ twakĩra mũkoro gũthiĩ tondũ wĩra wao nĩ wathira Simon ndĩ hau ndaigua mũgambo wa njarĩria mũgambo ũndũ wothe kũgereirie rĩ nĩ ndĩraũndungatĩre nĩ twanyitanĩra andũ makarora ndĩ mũgũrũki ndamera ciugo icio makarora ndĩ mũgũrũki nĩ ndokĩru Gatũra mũno ngĩrwa te ngomera ahũthĩra ngĩmera aca niĩ ndaigua mũgambo rĩu kwenjĩra atĩrĩrĩ ngwĩrĩe maũndũ thĩna maya mothe nĩgetha ũndungatĩre na nĩ ngũthurĩte getha ũndungate niĩ rĩ ngĩkiuga nĩ ngũnjukana kanitha o yothe ndĩ kũu rĩ nĩguo ndacũkia kwa nĩ kwamba gwetha mũtumia ngetha mũtumia ngĩhuikia ndaikia mũtumia ũyũ to Mũthoni gwetagwo Kariuki wa Gĩcakaĩ andũ etagwo Gatũngũrũ Gatũra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ mũtumia kwa ndarĩ mũkũrinũ hĩndĩ ĩyo ndamũhikia rĩ nĩ ndoka ndauga nĩ gwetha kanyũmba karĩa ndĩrĩikaraga tondũ ngwetha mũtumi na ndoka kanyũmba ndagĩa mũtumia ngĩra mũtumia wakwa atĩrĩrĩ rĩu kĩrĩa gwĩka rĩ ũndũ wa mbere andũ betana matarĩ kĩndũ makagĩa kĩ na rĩu haha rĩ ũmenye nĩ nyũmba ndakombora ndĩrĩ gĩtanda ndĩrĩ kĩkana kĩ kĩjeni nĩ ngwendete na rĩu tũgwendete ũrĩa kũnjia gũtũgwe Simon tũgĩka kanyũmba kĩao tũkĩja gũkoma thĩ mũthenya rĩ nĩ hokire ragita ya kwenja bara iyo wenja bara rĩ gĩciko ĩkĩrorio na kũrĩa gwitũ tũkũmete kanyũmba rĩu mbura yaura Mariamu ma rũgongo na kũrĩa gatwako rũgongo haha twakoma haha tarahabu rĩ twakomete kanyũmba rĩ na tũkomete thĩ rĩ na Simon ũkĩingĩra nyũmba ĩyo rĩ umaga nja ũkagwa thĩ kũu kũrumu na ũrakoma thĩ na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ kwaura maĩ moka makĩingĩra makĩonio kwa gwitũ tũkomete twĩtara ũguo rĩ twana kamũkondo ka ngonia rĩ niĩ ndaiguire ũtukũ tarĩ kwera tũrerera igũrũ twairwo maĩ nĩ kũhũtha tũrerete igũrũ atĩa ndathi kũhutia ngira nyina njirũ kũra thuguma ngĩrora haha nĩ maĩ Simon mũndũ maranagerera mũndũ wa Ngai nĩ maritũ mũno rĩu ndĩrie nyina njũko twema na gacuku tũgĩteaga nja kamegũthira matiathirire nginya thaa cigana 3 cia kĩroko rĩu rĩ nĩ twaketeire maĩ macio ngĩthiĩ hau rũgongo ngĩthika mũtaro ũcio na ngĩra nyina mũtumia wakwa atĩ tũgũtua mĩtĩ ĩna horo igĩrĩ twande horo ĩmwe harĩa na harĩa tuohe na harĩa mũico na mũico rĩ twakerũgia atĩ ũrĩ tũngĩkoma rĩ ndũngĩthiĩ na mbere
ndogithina thutha eto haro nyitite na haria niguo twekire unyina njiro kwa kaisa orire ndaba kunyita gitanda kamutika nigetha haize iguru na icho kaisa tare kuhinya de hinyiririo ugo niga ngome wega andikigarwo tukutocega rwari kahota guthie Saimodi yako hira tungefata maundu ma muthu na mutumia ri tumagathi tondu riu haria twaje kutera ucio gataro na gekoko na utina bese ku gatara kiriko twari athina wona ngai raconorithagia mundu wiki oyo ri guka ruhuho bra ruhuho kebagara komponente kare ka flat akia flat keu ikurutwo haha ta 500 meters gutwaro haga tore no huho riu andu maroka ucuthiriria uria turako riu kuni ndiokaga ni guconoka na twara thina mutumia ucio wakwa na ngai haria ngai amuteithie muno na ndamugeithia haria nyina njiro ngai aguturia muno tondu ni urite thina na nginya kinya hau twinake ndekeno twionake riu ndekeno thank you mundu wa ngai twinake na ndamumurite kia bisof ndagurutira ngofia na ndutira ngofia thank you muno na twionake niguo Saimole ke guteithie uria ngai atwara mundu ni ndathi maundu macio mothe na ndauga na ndeto mugeto wa mutumia wakwa twari thina muno twara twakate tweka maundu watweka ni toga njira ukweko we masibogoro we winuke kwanyue toni manda tata koherithie ndigacirio ni ngai akinjira asa ona baba mamire tio kwa mona ni ire ta mutumia ucio kinya ngiko hiki nake oiko ta hana go hiki no andu bakivunja rekodi na andu makinyitira muno to moyo mathina makwa makinyitira muno indo hiki ucio mutumia ucio ne tukata nake na ngaito agatukagia ciana na ciana cituika kigana niguo riu ndina twatwa muiritu wakwa tweha mucie twire nginya umuthi we mwite guka ri ndimwite guka twire kamwe grade 8 kwa grade 6 okay ogakira ngai ni wega ni kuona ciana ciakwa niguo Saimo haria njoke haria twajirie horo wa nyumba na otwaga nyumagare ndegwe mwapo ajeta ndegwe gucokia kiremba he muthuri woka thoko ngamwenda muno etagwo 680 wa kuria kigoro ngimwendera ujokie kiremba ndauta kiremba ndenda ujokie kiremba Saimo mundu cia njohire kiremba na ngeja gutungatira ngai kanitha-ini wa Israeli na mutumia akona akiacokia hakire kiremba ni ndeka kanitha ndoni mutumia akokite to ari wa ICK aramete njuire yukai kirengo ikirengo gacoka kiho kiremba gikena muno na tugituka tuthire githomo nake umenda je kugwa mwita mwito mundu wakwa riu reke tuke nginya horo agiro akaritha riu ngeja mwito itokete kanitha-ini wa mwito ri no tucoke kiremba na ndaje tuketa ira ngai na ndaje gucara riu mucie tuna mutumia wakwa guka mucie gucera semwe muthe mwende ino kira mucie guka gucera mucie he mutumia hau wetagwo cucu we ni ndamuturagia hindi ya thiguku ni akena muno ni muno tondokaga ndamura kuu gutua macani tukorambia ngamurehera Kenya twenderete cucu muno no tuna mutumia kwatha twa macani na gwika maundu mangi matiganite muthenya ri ndokire mucie gucera tari thiguku ndarehe mucie ndoka mucie ri gitibu kiu ri ni kwenda kiundu kiahana gitari kiega mucie yari kumenana guo undu wa njira wiru ndoka ni mucie ri ni undu wa kiundu kira ndetwo ngereio mbere-ini o tene ri mutumia mucie ri ndathie to kiundu kiriku twoka na irio icio ni cikirio kioro mwituka matingerea matikuka tugitata ndarakarire muno Saimo ngira mutumia wakwa na kuo tuikorara ndina kaitu gakwa na kakanini gwitweke to gwikari tugucoka osomo ogatura onako ni utuku titha 11 thinacara-ini cia hwaini kira guo tuikora guku muthenya ucio ri ni twararire na twaga kwa mucie twagire gwa koma mucie hau twa by center hau ya macani nie na mutumia wakwa twanza twagire tukikora macani by center ine hau kiroko tugiokera tukiringa tuikarangite ri no guracokia ni gucoka mucie ne kwari na thiguku yari kuo no nduminuka mucie kwa thiguku twathie ri tutiahirwo thiguku na ciana ciakwa na mutumia wakwa ndire mutumia wakwa kwa komaka ngai ucio natuma twikumathara uri hera gitumi na kiene kinya hwaini kindu thinacara ri twituikara guku ri na twino tutikana basi ndio twarate ndewe ukira bura ngikira mutumia wakwa tikumaka na tuguthie
hede yore mafuri menya gutia kire tondu wa macoya no alikaida macoya tukiriga kuma hito gathuguri ni ukuriga uriga muri mwasania umira ndo tawo somo etha bate gatura hado hata hage thogo twarigagira mugogo hado twagera rumathi kwa murathi twathigagira mahiga iguru tukera kwa murathi twakinya ruwi ndakinya handu ngwata hena kuru kwina mai guku ngicuthiria kuria kiruthe mwana nuthaigiriri ngiona bara rurigana itakuiganana tutigikira ito ruihurire nginya matua mauna na makira nguri nyacu niki guku ndo tutia gwakire thimu ni gwakire matawa gwikatia tehutia kuria ndona mairi ngira nyacu hakwa tigucukatia ni ndacoki na rugongo mekuma kiandeo nginya kwambata rugongo ni ta kilomita 2.5 kwambata kwaruka kuma gutuguthu Sania aria moi kumaga thuguthie Sania no maruta iro cidharia ni ndambatire nginya handu ta mubao kimiri ngira nyacu hakwa tiriri he handu hangagera wa githongo tugere ku mugogo twaikoka twakinya ninge mugogo ri twika mugogo ahutune mai atia iguru ukinyanga nini uguo mugogo ukinyanga no agwa ruwi ngira nyacu hatu gucoka heka rugo huthera fulani ni ngukua mwana ndo mukuna suka thie ngurumite mugogo-ini uguo itorera tabete twakunyita uguo nginya randa thie murimo uria thie ndoherekana gaka irigo-ini njoke nigu thacigana thithatũ na kindu njoke gucokere njoe kana kangi nigetha tungithi na ruwi-ri ni ukuga mbu ugikinya mwana uriku ngithie ngurumitio uguo ngigie tuohera mwana uria ungi tondu watigota tuohete ni tugwika tukunyuma thutha niguo ndo ira ndagirie mutumia wakwa ngihithia tukeo horema no reke ngwire Ngai ni ahonokagia andu Saimo ngira mutumia wakwa ngimara muaciru uguthie mbere yakwa thiko ita maguru tuthiaga atia nyina tukagithia kiumiriria tukia muri mori ungi niguo twaringare na twabatikire makugio the kiro tha 4 cia tuku tha 5 irorete niguo kinya hare karia ni kwambata kinya so maguru ni tha 6 irorete ku na nuthu kuma so muginya gatotire ngari tha 7 na kindu tha twakinya tha 6 tha 8 niguo twakinya mucii kuma ndo se mundu ndikainu karige mucii twina urura ABCD no juge maundu tocio tarira ciana ciakwa gatura na mathina na mitangiko maingi muno ngihunjagia Ngai ngithia gituga mucirika niguo ndathoma kuria somo ndama hau ndathi kuria gwa muru gitwo 6 kigoro ri ni andeithia wega muno ndama ndaigua ngendera mwito wake wa Ngai niguo Saimo andu acio mandugatire wega muno ni mathia makina makinja nduke ndikoni kanitha ekurigana tugata ndira tugata he mutugati ungitagwo Joshua Kiragwa Thika enjoy togo ncuri muwe twatwaka kwa African Mission mathi ugo manene maje makenduga mutungatiri orera mathina ngikagirwo ni andu ngukagirwo ni andu ugo na mathina ke whatever niguo ndathira konyu no watua matua makwa ugacoka ni maundu macio mothe ni tondu ri mami ndona mami tundareha niguo ndacoka gwikata gutu andu tumeku nima riu ri Ngai tuna ndeithirie ngitugatira wa Ngai na Ngai twakindeithia ngithigetikirika ni tungata-ini niguo Ngai ngaja kuhuthika ni Ngai muno ndio makore ndina kiheo kia Ngai ya kugoca Ngai kia magongona ndamugitikia kia pastor ndamugitikia deaconi ndamutoge ndoga yukitio guo ni thabarĩ wagerera ni thabarĩ ndirĩte na mbara nene muno gwĩtũka nĩtũkwamũgĩtĩkia as deaconi ya senior pastor nĩguo kũmũgĩtĩkia senior pastor nĩ Ezra Njoroge uyu wa kiria makĩhiũ mwĩrĩ ũcio nĩ nyamũrĩte gĩtĩ kĩa pastor na kĩa kiria ya senior toma hau ndoka ndamũrora Bishop Kamwana Jothamu anyamũgĩtĩkia as deaconi ndauma hau twaita mundu witagwo muteti no yonjekire nginya uhiki no yonjekire maundu makwa mothe oka anyamura gite kia seniors deacon ndugama mas deacon mamangi mothe twathigo Ngai utungata wa kuoneka no wagia bara nyingi muno mundu wa Ngai ukona kathoro ka andu magacoka magikatia magathie to maroria atiriri tutungata na andu amatimu mathutha Rubara kwa jigi hado ariko kinu nginya mundu akurora uguo arona tawe wa miaka 30 tawe wa miaka 30 na sababu ndio miaka 56 riu what yeah ndio miaka 56 what do you mean yeah we from 1970 era miaka igana Ngai ni akubete liri wacirwo 1970 era miaka igana we serious BP ugura njira ndujitikia kibandi kana gwetie nginya bus certificate yako iko kibandi ni one miaka igana yo
2026 wena miaka 56 Ndiye muthuri mugima ndi sababu gwetwo maritwa macio ndi dia bata gwetwo maundu macio macio to the expense yo tugatine niguo ni ndatugatira wa Ngai muno Saimo ndacoka ndaima hau kana ino African Mission tweta mundu wetagwo Elijah Njoroge wa mahutia kana wetagwo Rehoboth Masi anya mura bishop Elijah Njoroge uriko wa mahutia okay Elijah Njoroge wa mahutia ocio mutugatinyareta muno Rehoboth Masi ona twathi nake kure Embu okay nugure nyamura bisofu na twatugatira Ngai muno twatugatira Ngai muno hoka kiundu gwe tugata Ngai nuri bara nyingi muno nginya umuthe uri mutiaga na ndimwendete muno ndwa mwathani tondu tukwarite nake nginya ki na ni muciari wakwa ndiki mucokerie tondu njitiye magu na mundu gwitiria ona gwitiria magu ta Simon ndukana murume kana mucinore kiraki tondu cio ni thoguo na no utekirumi hau kana mathina maku mothe hau ona ikora mutungatiri cio njorogega na ngirwo ne ya kana hagia kana mu mara ndindi kiaria tondu ucio ni muciari wakwa njero kumuhumbira ona muteti akandi no itu muteti ona bicoka mwana ni ndiki mahura tondu ucio ni atungatiri na ni aciari akwa tegure no igwa ndakinya hau twagithi na mutungatiri ucio gwetwo Elijah Njoroge akora mahutia ni akena muno ni ona ndina utungata wa Ngai muno ni akiguteithia ndagetungatira Ngai riu ndikarangite uguo ri niguo kwagia kaundu ka bara kanini okay o kandeini ndauga ni tori nyendete nithute bara ri ni guthega guthe to mathina maria ndiretwo ri na kwa ndiretwo mundu wakwa ri ni kwa story yakwa yothe no make to kumudaraugirira kuingi muno ni ndo matha niguo ngione ndikare ya bara mundu na ndirigeta kule bara mundu ni ukira gwika ni guthenga kandeini no mutungatiri unyamurite ri tugutwara ndi mwendete ni mutungatiri wakwa no tundu ngikaja gwikatia ni gwakinya handu ri ndoka gwatuika riu ri he mundu tagwo Kardinali Stephen Muteti aja riu ni ndibuiganu akonde na kaba yakwa akijia ni uka kunyonia direction ya gwika nigetha ngira maroma makwa ma kanitha ni gutengera ndatengeria ndeto riu riu twoka ri na ndamwina akijia riu ni akunyonia je nyanyitire guoko na akinyonia njira yoria kugira maroma makwa ma kanitha na ngere turitu-ini mwingi muno maundu-ini maya hotefa nginya mbeca maundu mandu ndekaga atia ndema kanitha-ini kuria ri umende kuria kwa Njoroge ri ndema kanitha maingi na kurongo no mwene andu acio ni Rehoboth Masi ondu makanitha-ini ucio ri ndiamagirire ndameri tondu amoni ucio ni we ithe ko ndingimaruta he muciari ndamonirie ngego mutiga kou ni mureke njikare mwana uyu ungi na ngenya kuya cirika ngithi tugo no twanyita tukena kaundu kega riu mutungatiri anjitia kinjira riu ngira marua makwa na akindeithia etagwo Stephen Muteti niwe Kardinali John omwe akinyita njira akenyonia na akira marua makwa ma New Rehoboth Apostolic Church ndaga marua macio ri ndireria Ngai riu tondu turamuoyo ri ni kwenda riu Ngai uhe njira ya ngugera na uhe andu a roho wakwa Saimo Ngai tunahingurira njira nene muno na njira nene muno ndagira marua maya ma kanitha uyu na ndagira marua makanitha ndaje kuhunjia na bara nyingi muno na igenyo nyingi muno na itakita hindi yo Saimo ri nginya juke ngena marua ma kanitha ri tondu ndaje kinya guthioma na ngaje kuhana horo ria Ngai arandeithia ni ndaje ku ndathoma ithomo kia ngoma nginya gwitu muci Saimo ndokirirwo nginya muci gwitu wi ndokirirwo wi ndokirirwo wi ndaje kugura ngari ya mbere yari KAG 169S ndagura kari kau gaka na rwimbo ndokirirwo wi ndagate tondu ndakete nyamu itagwo snake light tunamiona snake light twakanaga riu ndogutu moyo huthira nyoka twamaigwa snake light kari aguru riu ndote ndarikirite snake light yari ndrona na ile ndramiona riu ndogutu matio horo iko riu ndahuritwo ni andu makwa ni marahuthira nyoka irakia ni mutungatiri katha wakwa hureke gwire hurwo atira uthira nyokere katia sirakana nyoka ya gicango mundu no githomo kia ngoma ngari yake no ira snake light aracina andu makamenya ni atia mwathani he mwana kwa gwitwo he mwana umwe itu warwaraga akagawa turi primary riu ni ndimuriaga tondu kana snake light okay riu ri Saimo ndagia nginya twathiĩ nginya borithi ngatwara maimuni nginya borithi ndu acio icio manjirire na mutumia ucio niacukire agikua na Ngai twagetigwo ri Ngai ni kunjukirira muno uyu riu mutumia uyu uyu manyitana na mami na manjukirire manyitana na mami uyu mutumia ukire muthe okay
riu atuma nginya twage otho mucie gwitu riu gitu nginya muthe tuna hatu tukicamania ona magona ma mothe raneka ri guti andu mokaga nginya babanyu muthe ni ajerite muthe haudu akore namba muthe na my sister na my brother akore namba no uria na ciana ciake ciukaga ona ngikona ngienda moke tauda murwaru hindi ingi murimu wa ngoro ndio no mogiuka nginya kumenya ni atia mieri 3 no muthe my brother na guthikana ni utuku gatheneka taundi no ngatino kana ngari yakwa tondu mugiu twarithia ngari mieri 2 mugitu akona wangua na ngari aimire kwa murume okia abia adugate no anyita riu riu kwagire bara nyingi muno ngira thatha kia ngoma Saimo ngimeno nginya ni andu itura ngokagiro handa athie ucio na ngoma ena nyoka irakia snake light mundu ndagera ha mundu ndio kumurikwo ni snake light da saba watu kaginya thatha yake kia ngoma andu no maruta ciugo cio kanwa tukimaruta tomo snake light ndugo muthi uyu ri ngari nyingi cithikitwo snake light no matiamenye toro maigwa kio the snake magani nyoka irakia thoma kia ngoma Saimo nginya ngendia ngari yo ndacoke kora kari kage ngio riko kagemia akwa kari ka uri ngithina ko ngikeke na ndaki ngi muno kinanda muno ngirwa ati ndathi ndimikora ndakwe mikora utuku ngara heitura ona kiundu kiundu otwathi kuigura kanitha kundu kathekero mwa nguru mundu ina thoma kia ngoma nona i ngikiurio kwa thoma kia ngoma ari githi ngikarago hingwa ndikithia na ngari nene ndikika maisa mara maikao ni andu bari angi no ndo wako haso na ndugi moya ndana tugata na dana amura ni moyo nginya njira mundu okoro ho ngai ri muri ndeto iriku ni Saimo ndagera njira nyingi muno ndagera maundu ni maingi muno no igwa nginya riu nginya ndagwitikira gaitura ndagainuka ngone ndaigwa guoya so ngiuga nigetha nduthire tu nginya borithi ndorgia mutumia borithi ndeta headman arega ngita sivu amwete arega nigetha twari ndeciini ni aregire ni ndahuthire office ya iguru kwi gukwa DCI na ngihutha protocol yothe huthikaga sivu ni erwa akirito okete headman tusamari handu hariku riu twari ari Saimo ndokide na ndana 50 muhuko gita fafa urjarite na mutumia wa jambagia wa famu nini na sifu na muthuri wa itura na muthuri kimwe twa nake twakija hari na muthuri wa na mutumia uyu twariga handu tiga bari hesiko ndathire ngira ndutire hau nie tuka haha tondu mutumia ni jambagia ndawa me githomo kia ngoma na tona ni agirira thoma ta githomo kia ngoma ari nie ndirikanaga tondu wa andu warite na ndirikana kuri andu warite na ndatige twathira wake toko nikia jamba rucio wambe nyite ciugira ndaria toko ne ndithire wake nikia jamba na ni tondu kimenyaga hari tondu okiuĩ kwa ndathite kwa ngoma ri ni tukwenda tuthie kuu ri ngimurethire wake atia ko jamba ko jambagia na ngutagire 50 kenekero kire haha agora bia cigana ndina cio ciake ndimunengere ni atia ko jambagia muthe wakwa kinjira ihi ria jari nditejagwo iriku umenya mamu wanyu munini ngira muthe asa anjire yaja na ngumunya jera yathi ya nyumba thiini hesi kugira ate no ahure ndira murugo ndira mutumia akuhure teria mutheka mutagitwa ndeka ici ithatu tume haja wona fiu wewe tugezukia thagiri ndeka ici tu atugezukia ki ya thagiri ndio hisukaruga kwa haicite ate no ahure ndawa mundu angihura ate riu ni ri ani ndikiri kyake hutaka itura hari ndieta mufuri kwagira mundu wakwa asa teka mathu ateke mutumia nderi nginyagira muthu ndo hedeka ithatu tu na muthu ta hedeka ithatu na headman hedeka ici tume haja adoria njethike thometa kia ngoma no uyu agutugecugia thagiri na ngito twa mwana me kuinamia na ngiuka kumunyita ngiruka kunyita nyukwa ngimatuma mi uyu ona ngia kwenda mathiko make na kwenda thia mathiko make niguo ugo twakiaririe undu ucio nie ngiciukira ngiuma niguo ngiota mwana mu support ire koguo na inyuire munyitani na mutumia uriku nie kwenda mimi nsigira gwika na gutige 50 ni gutiga kana guthi nacio sina headman haha dawa tukuda kodwa na akejuyo nake no nginya re athaka ngimera faraine ugo muthe wako ajitira ugakijadiga ithiru na dige maundu maingi ngimate leke ngeri juwe juchi na gwika mundu uyu nigetha agihanda tondu gutigo ndahota kugera nitho mathe thomo kia ngoma
kia ngoma na ndona kindu kiru Saimo ta kugiro kigenyo omenyo ngore mu jangiri mundu ciuthi karuto thinu wa andu ni ukumaka na cigũikara mũno ũrabatara gwĩka maũndũ maingĩ mũno ma kuonania ndũrĩ njangiri nginya tungatĩri manoka gwitũ nginya gĩthomo hau igamba makari ũhoro wa kĩu ũhoro wa gĩthomo kĩa ngoma kĩhota gũcithĩkĩrwo nginya mũtungatĩri mũgĩtwo kandi na kĩũria atĩrĩ akorwo he mũndũ ũĩ ena mũndũ nĩthomete gĩthomo kĩa ngoma oke handi kũmwamũra hatirĩ okire akorwo he mũndũ ũyũ nĩaciarĩte mwana nja oke nake haha niĩ ndiamũrĩirwo kanitha niĩ ciamũrĩro ciakwa ciothe nĩ broti ya haitũ broti Saimo nyamundo makui wega nyamundo ciamũrĩro ta icio ithano na nĩ broti na video yothe na kĩa kĩndũ niĩ nyamũrĩirwo broti ti kanitha kanitha broti ya ciũrio harĩa andũ manjũĩ mũno wanyita nĩgetha mũndũ he mũndũ na kĩũndũ rĩ auge ĩno kũmũrũ kĩa mũndũ kanitha tondũ nĩarehitha Saimo Ngai nĩ akĩndeithirie na Ngai agĩthiĩ agĩtheragia rĩtwa rĩakwa gĩthemba kĩu na gĩtuĩka kũhunjia ndathi kanitha takathaitwa wa Baraka hoka ngoma muthoma na mũndũ ũcio na no gĩthomo kĩa ngoma andũ makaigua guo ũgwĩka atĩa akaũtĩrĩ toria ng'ania hakorwo hena rota tũmoere tũcio rĩ makorio makomo nĩ mathoco athome gĩthomo kĩa ngoma no gũtetia ngari ũka kerĩ na akĩra ngari ya gatatũ na nginya hau nginyĩte no kero tumete juka muthenya ũmũthĩ rĩ rugano nĩ runene rũrũ nĩtũkũrwethera muthenya ũngĩ ũke rĩu heane rugano specific na rũtungata bara irio gereire na maũndũ macio mothe nĩguo rĩu rĩ ngũkĩte mũthenya wa mũndũ he mũndũ ũrokĩte gũkũ mĩtambo-inĩ ũgwĩtwo Ken Kagiri rĩ nĩ mũrata wakwa kũringana twamenyana nake 2020 nĩ twaumire gwitũ kanitha-inĩ tũthiĩ noho wa Ngai tũthiĩ Ngurunga kũrĩa Kĩmũnyũ nĩ twathiaga kũrĩa Kĩmũnyũ na twĩ Kĩmũnyũ twĩna andũ a kanitha rĩ niĩ na chairman wakwa na deacon wakwa kũrĩa Gatanga tũmwĩta I had chairman wakwa tũmwĩtaga nake Charles Mwangi na twaginya mũtumia wakwa na ciana ciakwa twĩga twarĩ andũ a kanitha aingĩ mũno tukima tũgĩkũrwo ta Kĩmũnyũ mwaka-inĩ wa 2020 na kwarĩ mweri ona nyamũ icio ndinacio haha kwarĩ mweri tondũ gĩtigaga kwarĩ mweri 10 na kwarĩ mande twathiĩ kũrĩa Kĩmũnyũ rĩ na twathiaga mahoya na twĩkũ nĩguo kwarĩtio ũhoro wa tũkĩmũnyũ twa rũgongo tũgĩikũrũka rĩ he mũndũ arũgamĩte hau rũgongo hĩndĩ ona tũgĩikũrũka gĩkũgane na ithuĩ tũtiamenyete nĩ twamenyana na Ken mũthenya ũcio agĩtũrũkania na ithuĩ nginya kũu Ngurunga twĩ kũu Ngurunga rĩ nĩ twathire tũkĩhoya kwĩ rumu ta 4 nĩ kũranĩtio kũherwo gũkũ gwĩ kũndũ kũngĩ harĩ kũinagwo na gũkũ mũndũ athiaga kũingĩra rũgongo tũgĩthiĩ haha gatagatĩ ithuĩ kũhoera ho na twathiĩ ho rĩ ha twatũmĩtwo twathiĩ kũhoera ho twathiĩ ho rĩ nĩ twanjire nĩ nyendete kũina nyĩmbo cia mahoya mũno Saimo ngĩna rwĩmbo rũrĩ Ngai gongona itheru idanĩre akinya rĩa kĩrĩkanĩro wĩrire mahĩtia twĩhĩtĩtie tũgĩũka Ngurunga ĩno ona matwĩtĩtie na ũrimũ twagĩraga mbere tũrekere mahĩtia macio tũkĩina wega mwanake ũcio nĩ akenire mũno na twainire twĩ kũu rĩ ũrĩa andũ mathiaga kũhoya tũikarangĩte ũguo rĩ o tũkĩgocaga gũkũ twĩ mahoya-inĩ rĩ nĩ okire agĩtũkora hau na akĩrũgama ũrĩa andũ maragia we nĩ waria akĩo atĩrĩrĩ niĩ njĩrirwo njũkire ndamba gũikara haha rũgongo na ndaigua mũgambo wanjĩra atĩrĩrĩ njikare haha andũ arĩa ngũtũmĩrwo nĩ Ngai rĩ nĩ megũka nacio nĩo megũtũma honoke rĩu ndĩmonire rĩ ndaikũkania nao na nĩo twĩ nao haha na Saimo mũthenya ũcio ũkwaririo nĩ Ngai twĩ kũu Ngurunga na nginya ũndũ ũcio nĩ ũnganagia mũno tondũ twete nginya video na thimũ tũkĩrwo mũthenya ũcio he mũtumia wathiomire kũndũ kũu na mũtumia ũcio Ngai nĩ mũno warĩ mũru akiuga kũndũ gũkũ rĩ ĩno nĩyo Jumatatu ya mbere gũka Ngurunga na Friday ya mbere ya mũico gũka Jumatatu ya mũico na Friday ya mũico ya wiki ĩno rĩu hĩndĩ kuma hĩndĩ nĩ gũkũhingwo Ngurunga gũtigokagwo na niĩ rĩ ngĩhoya tũkĩrĩa twarĩkirie mwanake nĩ okire na tũkĩmũhoera na akĩnjĩra niĩ mũtungatĩri ndĩraũhoere na ũnjohekere kĩremba niĩ rĩ ngĩkiuga to marĩ no maya rĩ nĩthia kĩbatithio tũkĩmũhoera no niĩ tũkĩmũha kĩremba he mwanake mwetagwo Maina nĩ orĩtie kĩremba gĩake ngĩmuoha
kireba kwale mande leu ri tugacoke tukiga na tugitigana nake tugitwacamania kuu hindi ya Friday tugucoka kuo tutwahetwo ndume ya thiku igiri mande na Friday na ni o hacoka njatiriri ndena ti ngima ngari yakwa ya ngugia Kenyatta Road ngimukuona ngari yakwa ya Kenyatta Road tahura bisa tuikaranirie nginya ngikara ngari yakwa nigetha tuika turukari twa nayo ri ni ya mundu ngwana nge tugathina kunya kurukuriku ndathi ndamuhengia tigiti wa kuinuka kuri athiaga dauma ngiona ta tigiti ekwendaga ingimwe tigiti na kijana mwe bia cia kuria kwa na to mundu wa kanitha ni ukathaini uyu ni kumikenja agioka kuyirira murigo muritu atia no roho cio wa mundu othe na maguta ma Ngai ni guthiaga ni ri Simon mundu cio ikare nake na ngera mundu mwega o sasa ni makita mutumio ngikuria nguri utogocoka makinyitana na mutumio ngwa kuria soka na makwa ni maitho makundu kuriku ni ri ndoire maguru makwa na ngithingio na andu bacio wega na twathio ho ku mweri 15 mweri wa 11 o 2022 ri na mahinguria kanitha 2022 o hido o 20 mweri 15 mweri 15 wa 11 o 2020 no igwa mundu o kireba mweri kiria mweri 10 wa iri no igwa ika mieri inana na ndora magire umutara Ngai muno mutumia acia njira tiriri mundu tumutwe pastor atotongoragie torike totongoria kanitha hena muthu na tonda na kiho kia Ngai na ari na kiho kia Ngai muno ningi hari na kihoto gia gwika uguo na kihoto gia gwika uguo ningi kimura indo ifata cia magongona ri nicio mwikate tute magongo na ria matengeririe wone mundu wa Ngai ni Ngai tukimutira magongona ngimutua pastor ngimaita mutungatiri to Catherine wa kuria soka na mutumia ucio ri no ndamuria gitikia bishop wa kuria kanitha witu ani Rehobothu arugamagire kuria Nairobi County na muthuri wake gimutwa referend nugenda kimwamura tuikara kanitha na ndona mundu ucio no mwega rego ni kumutelephone oi tondu nenda ya kumunenehia nigetha kanitha uthio githiri sawa tondu ni agituika bishop ri no kete bishop mutumia okete bishop ri ngimoro kathaini ugitwa nginya ngweruhiria maguta ma bishop na nigetha katha moto gutwara wega ri na nemwe na katha kuri munene ri na ina kathoge ni gwaje na kathoge na guku ri na no ameta moka twari na mamenya ri kiria gwika ri makijade mamure uya twike asdikoni ngimora ithie tutigutengereria na tukomba gweterera nginya mweri kiria mweri 17 Saimo na nyamu ndo mwamuri na mweri 17 wa mugwanja tamirore mweri 17 wa mugwanja no amiona 2022 niguo ndamwamuri gitikia as deacon kathaini wa Rehobothu apostolic agithirwo na wega na ndamwamuri kiharo handu to igamba kiharo ikuhurite andu na muthenya ndamurire andu 17 17 makatha makwa ri ndamurite ndawete mundu umwe o kaza gata mundu umwe nigetha mahota kuteranga wa Ngai na ni ukuona nginya namba yake ya kibandi ni 24 77 7 uthitio Kennedy Kagiri Ngangari thitu oyo leu ri na ni chairman wa kanitha na mweri 17 wa mugwanja thitu wake ni weno leu ri jikaragite tukitwara Ngai fiu amakitwara Ngai makeja kuigura makanitha rihe wetu chairman wenu wa Archbishop ni Archbishop ni national Archbishop ni national chairman kula kwa registra leu kwa chairman wa riri kugamira madaosis no wona yi no anyita riwi leu acio ni jura ihoro makanitha ndeta national chairman leu ri ndake twake habari ya kanitha twaje twamura ginya andu gitweta kwa referend Jack twamura ginya Berita na kaitha wagira fiu na wathi ukiageraga wega fiu no muthenya mwa mithenya ri ndathi kwamura na kuria Jiro kwamura mundu tagwo Berita na Koki na mundu ungi hau hera kumamura tukimamura wega fiu na twithomaine kiu ri riu kwa ndake twatwara horo uyu ri twithomaine kiu ri ngigwa kuna kaundu kana funu ndega atia nie Saimo hara othe ndathi kwamurana nie ndiburigaria ithia irongoretie ni ndo maundu matiganite na iundu tuhuri nake Berita ri ntama na sense yodu ni metete thigari cia kuria Jiro kuragira igogona riku toni ndimerita ndimeraga ni igogona riakwa githi kwamurana nyenda igogona silent
igongona kiamura gwetho video ni ndo awira wa rucio na takiamura ni igongona riega muno no twarikia ri ndaiguire he kauruka hena kauruka rathi gatarike na ni ndiamenyete ngiuria kakurathi ate ngiuka kafunka mundu etwoke Keni haya ngenda gutwiria na ni ngiamba gukira ta mutongoria wa kanitha ni mundu magukiria nigetha nyona andu anyamurite ri aya methiri ara me quality ni ngigetera mahe horo ni kuri chairmans kuri mas deacon ni kuri athuri a kanitha matwiri horo ucio na matwiri horo ucio ri he mundu tagwo senior bishop Mugai uria ujokete ti mukurino no akuria engineer no munini wakwa ni atwiri akigwa he kaundu na ana kiamba gukira akiora bishop wakwa akibakeja guturia horo ucio kurathi he maundu mayu na yudu wituika ni kwa kuna suspect ati Keni ri ni anyite muri ni anyitithikanaga gake okay ni ri ngari ko gutengerera to murithi ri ndamba gutengera mau niguo to mundu wa Ngai ni enda guthina uthi na njira yagirire ni getera andu akathere maiguere to icio na makinyitana magita Keni itariho makimuria ciuria Keni akija ukana mutumia wake ni ajire kurio ciuria icio ake mutumia yake akija kuhana horo kwa ugo yona mutumia yake mutio aine tumenya ni mutumia tumenya nake riri tukiamura Keni tiga ona mbere na kiremba ndiamenyete muka ni ndamenyire mutumia wake na kwa mwako maganake iyo ndio wote ndakoma nake wona ndumegera iyenyo na ni ndiyo ro to cio mundu wa Ngai na ni he kyo ndende Ngai amenya mugutuma ya majitiririo ni ndegenda ka gama sonithia kuri andu waka mutumia wa Keni na Ngai ni muira ni akinegera Keni na mamu wao ndamuri mwenye uriku na ndamuri wona mutumia wa Keni iwe nyina mamu wao na ndamamuri kura gwa igamba riu ri nugo ndero uri kuragithie na makihitukia othe moga makija mutungati tuokai ni ithu maitho makuma kanitha na kaithe ni guthuka niki mutumia mundu mwakira muri asdiko ni ri nyanyita muiritu wake ni ri ngimeka to gwekari ngumutuma uri ngikwe mutumia wake mwaki cio kana wa makatu ama ndakona ni twareka atia arathukirio ni mandiurie kiuria ngimatuma mathi ri ndacokire makituria horo ucio na ukirethina akionde ndekete undu uriku na akaje nginya kwihitha ndenda kumenya kaga ati kumenwa amenwo to mutumia wa Ngai ABCD no henye Keni era mutumia ungi hikitie no rutiramenya mwikine go ndaigwi no cio menake angana wakana uyu riu mena tiga menake ujeri to hena menake retwo jeri tiga riu uyu rokite guciarugano hena ungi nyingi ndirerirwo mukurino ni na duo ndioi riu tutirite horo kamwe ukabuka ugo hari na ni mundu muru muno gutuhithira thiri tamenya nya muthemba uriku ena tumiana riu kinya kitu akaroketa kurino getagwo jeri ri ucio kuma kunya ndarwa ri riu maikana nake guku gweto juja kuria gwetagwo riu me witeithie niko maraikara no ngera kumona mukorie kule rurie akendi andu ku riu wanyita ni kuratinda akiwa tonda kuruga ukomana na kuruga ukomana kwa mutumia ucio na nyumba njema kwa mutumia ucio riu ni ndamenyete to icio ri witha mutungatiri munene wa irwika atia riu kwa ikinya ngiaikinya ngithige ta bishop wa Nairobi na reverend na mabishop makwa mothe ngemeta na mas deacons na mapastors na madeacons ma reverend tuikarathi wakwa nyumba na tukiarite to icio ngiigwa rikira gwika ri ngumuruga makani kanitha to ndigetika kesi ino na kanitha-ini na ti wega ndema no nginya wambe umurugamie niguo gwikwo twirio wagereire ndamurugamia ri ni athia kwaja kugira makatha mangi nginya githia kumwe ri no andu aingi ni mari ngoro cio huthu muno agathia akagwithia mundu mauru akama kanitha no anyita uru akama kanitha ni ndiamoririe na ahete muce no masuke maicoka makanitha nugo ne je kore maundu maundu kwa mari riu hiyo horo ni athire akenyi ni ndamurugamia kanitha ngiwa kuma umuthira acoka kuingira kanitha wa New Rehoboth Apostolic Church ngithie kuria Njiro ngionekana ingire ngithie kuria Soka ngionekana ingire ngiri mairi saba ngionekana ingire kanitha witu makatha makoma meko ma Rehoboth ngionekana ingire akwene ukaga tukuyu ngira reverend kana ukaga tukuyu anyita he mutugati kwenye murete bisofu wita gufeturu wakore kafati ngimwe kudekana
lu fetu ni mwamurite episode kwa kule ki Muranga kimarekana kinyeka icio iria cingoni cia Rehobothu no katha igire ambeke atia kana na tondu muhete kireba na itia ko kada muhete muhete kireba kiwa hono kiringi no gicoka gyo tondu muthurire na mudete thayo ri ni ndiwe kondo riko ngimurugamia kanitha ndamurugamia kanitha ri ni igwe uru muno na kiajia na ngiruta order makanitha-ini ndagacoke guthia makani riu ni igwe uru tondu ndamurugama makanitha-ini marende namo ndeta murithi wamo eure neje guthina kuja uritaramenya akaria ndeto ngaigua ni gatigana ndeto icio itondu gwitiro kiuria mwana ndahuragwo ngaikira muthenya mudamuhithi mugimura tiriri Ken ndaigwa ABCD na ndeto icio ukiria ndugakiria ha au ndugakiria hau tono ujoi kinya koja ngihiukiro hau mundu wakwa ngimuthio tukinjui ni no jikege ko gitana na ngimura ni thomete mungikimiaka njikete mungikimiaka mugwanja na ni no guga ginya hari uri kogo tuhana gete tigane ngai tuhana gete Giteo. Riu ni acokia akiuga agitiga riu ni acokire akiuga ni anyitwo ri ni ta mutungatiri ni ahurire thimu kinya munene wakwa ndanyitwo niki ni ABCD wita mundu wa ngai gwika atia no guthie ndie nyambe ngamenya horo cio ha ngita immediate kita mucemani wa tungatiri yakwa ngimenya kwa mutungatiri twanyitwo cira metia kanitha na ni anyitwo tondu wa ABCD na ni kwenda inyume Nairobi we Bishop wa Nairobi referred marefedi makoma Nairobi mutake this chance ino muthi mumenye mutwiri ukoreka atia na ginya andu angi aitura riu ria njiro riacoka athuri emeho eri tukaragia na thimu ngamethi mumenyera gwika atia itori kwamba guthi kurigwo tondu ni igiri nyoneke hauna nyoka ni mwamurite ni gukua uru muno mwana cio ni acafa ku nene athi na tukimuraga riu nene nginyeria ndeto riu ni akinya riri gwetio bodi no nyitai na ni anjira mamu ni ahura thimu anjira tugwika atia ito mamu to menyana ke ndio na ikena muno ndamura murwe na tutukeranagiria ABCD riu ri gitivi-ini kiu atakita kunyitwo ri ni mathi kuria kwao no anyita hau no kiru kiambire kumira kuria mathi ndari kana mutumia wake akiuga uguo kiru kiambire kumeria fiu na andu makenja kumenya hau na ngikira muhuri hocio no wake ino ni mundu wa ngai Simon yo ndiabita guthi tondu wita mutungatirire turoroka hiwe kwamba kwaria niguo abo twiria waria undu uria ui niguo kinya hita kwa uria guthie nigetha ngiona mwana kio wakwa menyera gwikara ni ri ndikuria makandara ri niguo tukene ni gwitio bodi na nekwaga mbeca ile gwika atia gwitio na nekwaga ginya thaa ici nie ngintwo ni tha cia ngai tondari kama no ni mwamurite na ki na to mundu na ngintwo na ni acoka akahera na agacenjia mamu wake jatiriri ni uri mugunda ngimandire mugunda ni uri ki ngimandire ki kana ki na to gwika atia mwana itu ime to gwetha mbeca twike harambe beto the mbeca cigwika atia na makaitha makwa ni ngumecokaniriria twethe ki no ni hindi yo ri no kwendaragia na maheni tondu uti ndungitikira turute mbia twike atia turute mundu cia mwaganu themba kiu niguo na tiguo ni ri gwakinyira handu na ni kuma hindi yo ona mutu yake tutuna nake yurage kiaga na ngai ni muira uhoro uyu na ndiraria mwajitigite kiogona kia ngai mutu ya tutitwa samana kiringi ona ku gwake kwa tukatana thite gwikara gwake ri ona hirito na keni gwake na ciana ciake anake ndena na kiake na ndiro meta haha umure kadira ikara kwa mucie nyumba ni metuyo ndiri nyumba kadira ikara na uria sirikara ngoro na kanitha ni hothagira pastor makwa thi kwangania mwekera mwika mude herifo tondu no uthie kuigiro kienyo no athukia kanitha riu ni ngerea kwigitira muno riu ri umone ahuriri mwakinjira kenia kuria na ndwa bodi na nenda gwikiki ngima riu ni ndina ngari yakwa ya hau na riu no rute ginya rombuku yakwa ngari tukimurute ni ri ndathire kuria ngithi na ngari yakwa ndina ngari yakwa ri mumu wake jane kwikira ngari yakwa maguta ngimagari yakwa ndina maguta no mucie no ne wikira maguta ngimauka na yofu gucoka ri ni 4,000 cia maguta akinjira ni ndurutira ona gwikira ngiri cigana 6 na sai moto ndahuri mamu wa thimu na ndakota kinya maundu macio haha nyina akiuga ane ngiri cigana 6 cia kirikire ngari yakwa maguta na ngwa ndigutharia miario yo nigetha twika witness akijikira ngari yakwa maguta ngiri 6 nie ngiuka Nairobi
gicoka kuruta ngari yakwa hau ngimetwara kwa valuation na matathi maya nimo maya nona maya tara matathi ma valuation macio mothe mona nimo macio njukana mo na ngari yakwa ithike kwa valuation nigetha tute mbeca iriku ndimurutire loan book ya ngari ya ndireko ndi muthurite githero kuona wega ni weo kwa mweri 2 December 2024 kana tu wera ici mana matari nyama kwa DS kwa kiria this is high tech nakendia kwa mwetarito no ni yake to valuation na naona mana makwa CID ara ma meke ngari yako kiria kana tigo Chief Magistrate Courts of Makadara tiro kuona na kuona mweri 12 niguo mweri wa 24 ndio ngari yako nake to ginya valuation no twathiire maretwa hamo magithoka hare yari ithata ya gutwa kuria igoti ni githaririe curi igoti yakwa lekora leketwa mundu ngiritwa logbook kaya kone KBA 507S no ritwa hada ko Moses Mwagire leketwa Moses Waboi ni transfer utekete kaniki type era gutepa hare yari hada ko Moses Mwagi githe yore akiandika imate mama ya igoti-ini maratathi ma igoti-ini ni ndanyita nigetha ngari nigetha okay long book yakwa ni ndanyita inyitwo nigetha mundu eke atia niguo arekererio niguo ndeka kaundu kau na nie ndeka atia watu gatoka ucio ni ngiruka na ngari ngiruka na ngari ri kwa bahati njega ri gwituka toka ucio ri ndato kuiguka muthenya uyu ngiri tuka kwina jam kuna kile kwita hawiteithie na ikingite ginya bara gwikate mundu wa ngai na tweterwo kuri goti-ini rudo ina otherwise dina otherwise niguo ndagire ngari parking ngaya nduthi ndeithia mundu uriku uyu nduthi ndiakwitha mundu wa ngai yandehire ginya wakandara nduthi ngira nduthi yo na yuko valuation ya ngari yuko valuation ire ngiri ithatu ri mumu no warihire ti ciakwa ndamu mundu mai kuthikana maku nie kumutera long book yakwa ya ngari mundu eke atia to matathi makwa ri ngiona ritwa riretwo long book riretwo Moses Mwagi na magutwa kure thiini riretwo Moses Waboi Mwagi magithigo ngina mathigoti-ini ri nikahota kremu long book yakwa ya ngari to kibari yakwa Moses Mwagi githio nene ruga Moses Waboi nona ngemehe no tsokirie matathi ma ringi tuha ujari kenda yake muona na kimweke tamugurire na ni hakwa guta zingima notara tukimurengera na kerega muthigari wa hau nigetha mugure gako muthi akija he na kerebe sisi ndimure gako ri ai akeatia laure tuha ujari kwa bahati njigari mutumia akiri kura umaga agitoka hau nie na mamu wao akija atiriri ona guthita guku ui nduka ne basa ya gat athi tekora ga basa certificate ya ngane ndu dirikana wega ne ndu gite athi tekora agitokora hau ningi maratire gukita guku ui twegora kuta mundu uyu akimetheini na ndathite mugia mutumia ucio kama ati mundu ati gukora guku thiini to mone eriraga na mundu mwana ubia murekiti mwana yake mwana igwa ginya tha ciondu no tadasa mutungatiro nyerete thayu ri leke onoko mutugo kwa mwe hamwe ri no keto murute kundu kuriku gaita kana kurihia no anyitithie mundu uriku mutumia ucio nake njigwa wega biu na kija mutungatiri toni mana igwe na njigwa ni wendete horo uyu mwega biu ri na no ndithie muthuri wakwa agituika mukurino ri ni no ri ricuko njuga ndigo ndina ciro ri ringi ngimwekera ngeria muno ejisi no gwika atia Mwigo twatigana tunake hau jana mamu wao riu undu nda makire ni atiriri history igura kiuga guku mitambo-ini mwana kioyo ati sister yake anyonia munya sister mutumia wake ngari ngerigo kagira na ngari ya muthemba uriku to ngari ko bitige witeithie muthenya ucio na ndoka na nduthi hatia na ngari kidari nayo hau noge undu makagia no tuma watumire njigwe uru muno ri niku ati ndamunyaga mutumia wake ngari-ini atenda kometa mutumia wake nigato mohithie nona sai mukaruta kana gutumia igwe uru muno riu nikio ndoka uko nigetha therie ritwa riakwa tondu andu mathuka ritwa ria mundu muno na nie twarikia ni undu ucio ri nie ndie mutumia mwa utirire nie rekei nie thie mutumia wake akiicira ngari hau bara-ini na ni ngiicira ngari ya kuda tauni
taoni nigetha ngaice ngari yakuma Nairobi injokie Thika na handi gite ngari yakwa iteithia hara Kiendari no hoda amikorire riu ringi kwa thina ni atiriri hara gutigite ngari yakwa ri ni mara mahwa-ini ito ndehika muno ngikinya ho ngikoria ni rwagiro ginya icicio ndika mundu wabatakaga kigora icicio kon ndathi hatha muthenya uriku wametigire bara mukai no afara ngaga koropagira hara ndasa-ini ro karuka iteithia ri ndona hara kamenya kara hajite fati hara ndagirie ngari yakwa handu hariku ngioya ni ndwa mathama nigetha ndeithie mundu uyu reke njike atia we nigitia ngari yakwa hau riu ndati mwiritu wa mutumia gatwatigana kabara-ini ri ni haica ngari na nainuka ni naigaica ngari yakwa ngikatia na ngai turamuoyo ni kuma tutiaria mutumia wake ringi nginya turarie nake hito ndamuonia guku mutumia wa Keni turarie nake ya ndamuonia kurukuriku guku tambo-ini guku akiaria to namba yake ndiramionire ha iratangathire namba ngimioya nikyo ndiramenya kwa nake na ngai ni muira titwa nake ringi nginya muthenya no uriku no ndainuka ri no ndamate makore ni mekate ngira ona digwe kondu ucio wa ngari to ngari yakwa hata kurira riu ri jikarangite ri niguo mwana kese ni maki thiini oni mundu wa ngai na ngai ni muira na ritwa ni ira nginya ndoketha ni ira Keni aima borithi athire kwao kuma kwao okire Thika kuma Thika wiki okire gwakwa Keni aikara gwakwa aria anywa ndamure nginya nguo nginya thutio ni komete na mutumia wake ogometa mutumia wake na arute magurukaga ogometa mutumia wake eyocio nginya thuti ni nda yo green yo arai nayo ni ndamugurire na ndina thuti ta icio no gera gwa nginya nguonie ni andu amwe Babylon biso Babylon mwe ni muhubiro wakwa atiguo ni mwe muhubiro wakwa na ni mwe nginya ndo gituiga baka na gitwa baka na Thika na mwe andu ingi ne nguo ciakwa ni nguo jikira nguo cia marangi mahwa ABCD uguo na ingi ne mona ne haka na nguo ciakwa he mundu urenda kwena thina mundu wakwa ri oka gwakwa ikara gwakwa da he nyumba ye hau garu ndamwikara kuriku aikara ku aikara ndeka mwisho kuthi kuinuka ri athire tare gwakwa itare muci okite he mwiritu wakwa na ngai ni muira tonyera kwaria undu utangijonora gwakwa ri ni soga mwiritu wakwa etagwo Rusi ndari araigania mwiritu wakwa kinjira atiriri baba no ukanirie muhunjia tocio iranja tije ngini na ngi na ugi ngira Keni tiriri ni hinde mundu atuka mutungatiri ni muthenya ungi ni mundu atuka mutungatiri he cigo ro gucenjio Keni na andu ti andu maragirio miario twagire kumenya ti mutheru gate mundu wirigire mariri ma mwiri murute wa miromo iri no gundo muthe batocio murute wa ngui ndagwe mwitu wakwa thimu ya tachi riu akiinuka ri todi ari kuo ri oire ngu akiinuka na ikwa thimu ya mwiritu wakwa na akiura nginya umuthi uyu riu ni kumuona gwakwa ndiramuonire mitambo-ini aigwira ni wakomire na akwenda komira mutumia wakwa ngirigwo ndakomire nake atare munyite no atare munyite na anyitwo na auma borithi no ko gwakwa netwanyitanira kwagĩa makesi mathiaga kwĩhĩtĩka igoti-inĩ o twĩ gwakwa ndamuheaga nginya mbia cia gũka he aciriko ni wa gwakwa kanitha kũrĩa thoma kũrĩa Cania gwĩtagwo Wandũrũ na kũrĩa manager kũrĩa gĩthĩni gĩa kahũa kũrĩa Kanyoni aramuheaga nginya mbia tondũ nĩamuhete 4,000 agĩthiĩ igoti-inĩ akĩmũkombera 4,000 nĩ gũcoke nginya ũmũthĩ ũcio itiracoka mbeca irĩkũ na aciriko nĩamũhũrĩra thimũ ndoyaga thimũ rĩu mũndũ ũcio rĩ nona nĩokĩte agathukiria ritwa na njeta hana tare kurere tone ta kiundu arena na kiona undu cio karigu riu ni asemuke tumijuke tukeginya haha ri to ni nda kumufuku muthi muguta macio ndamuitiriirie ni ndwa uketha muciari wake ndira kuraga ya muthengeri maguta macio na waro makwa mo the documents cia kanitha acokie kanitha tu kuri katiba ige kwa mureka tho ndi naguo itha ni kanjugurite na bia ciaku ucokagia nduthia utungata kundu kugina kanjo icio ucokagia wabici all documents cia kanitha to no athie kege kona kuna marwa macio to ni rwa miari eno athie athukie kanitha witu nako tatiwa ndwa ngai athie athukie kanitha na marwa macio riu ndenda ni tire Saimo mundu ucio acoke documents cia kanitha ciothe
cia New Rehoboth Apostolic Church ibande cio cia kanitha ire ndĩmũnengerete ciothe na kanjo ire ndamuhumbire cio cia kanitha acokie rĩu nĩgetha njoke ndĩmũset free atongorio nĩ thĩ ndagathukie kanitha witũ rĩngĩ ndeta mũtongoria wa kanitha ũcio na njokete handũ ta kĩama gĩa kanitha wakĩnjĩrĩte etwo anende citũ nĩgetha tondũ nĩathũkĩtie rĩtwa rĩa kanitha witũ na agathũkĩria rĩtwa na njĩra ĩtagĩrĩire na ndĩta mũciari wake ndĩmũrerete ũguo rĩ ngamũhumba kĩremba ngamwamũra wakwa ikakahewa irio ta mwana ndathi wĩra kũndũ rake nĩgũtira gũkĩra tene ahoya kwa mũndũ ikaite kwa mũndũ mĩeri 6 rĩ na gũtirĩ wĩra wa ti mũgũndũ rathiĩ rĩ ũrarĩ no kanyua rĩ na nĩwe kuga ABCD cirĩ kũkĩra hĩndĩ ĩyo tibia ndĩ nacio nĩwe andũ maroka gũcera kwa mũtungatĩri magatika nyamũ kamanengera nona i na ngamũiga wega biũ no akĩaga ngatho rĩu ngatho yake rĩ nĩ kũnjambia na nĩ ta mũtungatĩri wa kanitha wa New Rehoboth ndenda acokie marũa ma kanitha acokie document cia kanitha na kanjũ cia kanitha rĩu Ngai tũrĩ rĩu atigane nake nĩguo tondũ nĩ ndonire wega ndigĩtwara nake te borithi tũkabica nake borithi sa mũndũ wa Ngai rĩ kĩoke maũndũ mangĩ moga kĩoke ngiuga atĩrĩrĩ reke Ngai akũrũĩrĩre tondũ gĩthi kũrũĩra nake borithi nĩ ngũreka ũndũ ũcio nĩ njĩke no tondũ ndiĩkĩte rĩ ndũhe Ngai andũĩrĩre na mũndũ wa Ngai rĩ nĩ tũgera maũndũ maingĩ mũno kwĩ mũndũ wa Saitani athũkĩria mũndũ rĩtwa na maandĩko mauga atĩ thĩinĩ wa Mika 7:5 Mika 7:5 rĩu atĩrĩrĩ atĩ andũ mathũkagia arĩa mokagĩra mũndũ rĩ nĩ andũ a nyũmba yake mwene rĩu tondũ nĩ nyũmba yakwa yake kanitha ũyũ rĩ nĩkĩo agĩtama kũnjũkĩre na nĩ arĩtie ũru mũno na akaona kũmeta mũtumia wake ndamutunyĩte makanitha na gũtirĩ makanitha ndĩmũtunyĩte tondũ gũtirĩ kanitha rĩ ndĩta ithe rĩ nĩ magĩmũtunya no ũguo nĩ ndĩmũhete kĩremba kĩrĩa mũnene mũno no kũmũingata nĩ ũndũ wa gĩko kĩu wekire nĩ ndĩmũingatire nĩ ũrĩa kanitha tondũ tũtuĩka atĩ na ndigĩtiga mũndũ athũkia kanitha wa New Rehoboth Apostolic Church ndĩta founder wa kanitha ũcio kana ndĩta archbishop wa makanitha macio Ngai nĩ ndĩrĩte kanitha ũcio nĩ watherema na nĩ ũgũtherema mũno na Ngai nĩ ekĩte maũndũ mega amen na Ngai tũnaherete na kĩngĩ kũrĩa Kĩmandi na kũrĩa kũrĩa mwana Gatanga na ngera Ngai nĩtũ no mũndũ wa bata mũno tondũ rĩu ndigĩtiga thĩ athũkia makanitha macio na ngwenda kwarĩria mũndũ ũratũigua mũthenya ũmũthĩ mũndũ ũcio ũretwo Ken ndamũmũte as deacon andoni akĩĩta bishop aya areta bishop areta gũkũ areta bishop Ken ndakwarĩria mũtũroreri ũcio ti bishop ũcio nĩ Ken ati as deacon ũngĩuga atĩrĩrĩ na ndigũconoka ngiuga ũguo nĩ mũkora na nĩ mũici na kũratĩra kũrĩa weteire kũrĩa ũrĩrie mũmũmenyerere mũno tondũ ũcio mũko na mũndũ akoragwo nĩ ithe na akaragwo nginya ndĩmũigate nginya kanitha nĩ ciĩko icio areka tondũ mũndũ akatagia gũcogotha mwana wa mũthĩnjĩri mwana wa ithe mũirĩtu wakwa agakũmwĩra ABCD mwana ũtagĩrĩire atĩ amũtwarĩire mũirĩtu wakwa amũtwarĩire tondũ ndungata atakaga na nĩ wagera mũno thikũ ici nĩwanora mũno gakwa kau rekaga nĩ kega mũno mũndũ ti njagĩra nĩ gaharũ gũthũkia nginya njagiri ya biũ ĩyo gĩti njagiri ona ndũkĩrĩ mwega ndingĩake niĩ mũcĩmbũke njĩkĩte rĩ nĩ ũndũ ũkorwo nĩngereire maũndũ-inĩ maingĩ mũno ũritũ ingĩ wa kanitha rĩ niĩ ngĩra niĩ na mũndũ angĩnuma rĩ niĩ matitengaga kũmũũria niĩ andũ aingĩ nĩmanjũĩ nĩ moĩ Babyloni na niĩ nyendete niĩ ndiĩ nguga atĩa niĩ kũnjambia ũnjigĩre no kũnjigĩre igenyo no nĩ njuga moko makwa nĩ mũnangirwo niĩ moko makwa kũrathimana no ti ma mbara kĩrĩa rĩ mũtumia wake nĩ oka gũkũ nĩ twaririe mũno nake nĩguo na ngĩmwĩra tondũ ndikwenda tũrũgame tũtakũmenya kana nĩguo katigwo rĩ ona maũndũ macio mangĩ muothe mwekanire niĩ ndirĩ na bata namo no nyende tũmenye cira wa mwana na ngĩtua kũrũmĩrĩra ũndũ ũcio ngĩmera moke gũkũ ngĩra Ken oke na mũtumia wake oke niĩ nĩ ndaugĩte nĩ ngũrĩha mbeca cia DNA ũthii gwĩkwo DNA okorwo mwana nĩ wa Ken akĩoerwo kĩ akĩoya ikinya okorwo nĩ kũigĩrĩra mũtumia aramũigĩrĩra kĩgenyo kuoyo akĩoya ikinya no rĩrĩ mũtumia akĩrĩrĩndĩ ona nĩ ahũrire thimũ maita mana akĩnjũria gwathire atĩa no Ken kaũndũ kau nĩ agatwaririe ũguo gĩgatwara ũguo ũguo rĩ ona niĩ ndigũ support ũndũ ũcio tondũ mũndũ wĩna ũma rĩ mũndũ wĩna ũma ndehithaga ma nĩ ũtheri na ona kono we nguhũthĩre tu na wĩtĩkĩre nguhũthĩre ũngĩigĩrĩrwo kĩgenyo ta kĩu na gũtuĩke no waigĩrĩrwo
ndigwiciria no wone thogora wa kuruta mbeca icio cia guthi gwika DNA niguo therie ritwa rĩaku niguo no ugereke ndute mbeca tuthie tuninenga tuninenga no ungiona mundu ucio ni athii uguo ri na ithe ndukuona he undu urahithwo uguo aikorwo mundu gwitwo Keni maundu macio mothe urakiuswo ni undu wamo ni wikite ri Ngai akumenya uria gwike nawe undu ungi njuge atiriri ona thengia kumwamura na maundu macio mangi mothe undu uria ona wamakia muno ni ati ni umuhete oraro Nairobi mundu mugima oro uguo na ucio ni undu umwe muiganu wa gutuma ahumbire njaga yaku tondu mundu wana guteithia handu Nairobi riu tiga uraro ni mundu wana he tigiti rita rimwe meri matatu ni ta makadinge thaka nake takira ngiona uguo no anyita uguo fiu Kenya ikoro maundu macio ni mwikite ri na ni uramenya uguo ri menye Ngai ni muira shaitani ni muira niguo na nywere muri aira niguo na undu wothe tureka na ithe hatikiri muraika wa shaitani na wa Ngai niguo weka maundu moru no kumekira hinya muraika wa shaitani aikoro fiu maundu macio mothe ni mathiete na mbere tondu na ndikio no ndeto ndiraigua cirangora haha ri muthuri ucio gwitwo Keni ni ahititie no na hau hangi ona tugikiroraga utuike ati we niwe wa muhunjirie na wa muamura na wa muitiriria maguta na wa munyita guoko ndamwakinya kiremba teka macio mangi mothe na undu uria nyingi wa gutororokia ni gukorwo maundu accusation icio ciothe arehete kana aritie korwo ti cia ma otoguo ugo na ni irithia ria Ngai ri ona ni nyonaga ni riega tondu we ringi ni no uguthagia camio kimwe giciria niguo kuherithia mundu muno no Ngai nake ri ekaga uria kwagirire niguo na tondu ni arakiona ndeto icio ciothe na atuaga cira na manakihoto ri ningiuga tweterere Ngai atue cira na manakihoto niguo na ni ndakena muno ni undu waku gwitikira guka guku na oguo rakiugire ndungirakirire tondu kigongona kiu Ngai akuhete ri ni wihokeirwo mioyo ya andu niguo na mangikeigua aikorwo mundu uri uramatongoria kwiragwo cia thua ndongoria ri tikinyagira nyeki ni iri kuri mundu ungikirora haya uyu ni bishop wako Ngai gikigindi gucoka guthie kundu kuriku na mutumia ucio by the way ni anjirire ona mutio wa oguo aheana yari itheru maundu ta macio uguo akiuga atiriri Ngai arogitwa cira na manakihoto na ngwiciria nikio tuheanaga right of reply nigetha onawe wanona mundu hihi aheanite rugano ukaigua hatina thi uria njui ri tutikuhingagiriria ona hanini you have the right to come here ukagitariria mwena waku wa rugano so thank you muno Babylon Archbishop Babylon ni undu wa gwitikira uka kumuthenya wa umuthi na riu hindi wengi ni tuguka riu twike rugano riu nigetha tumiririe mundu wi haha tumumiririe gathabari kau ugereire no kimuhutirie nginya gabasi kana uguo maundu ta macio uguo tondu kirio ndungata so Ngai akurathime muno ni undu wa uka kumuthenya wa umuthi amen oho ni njiraga mundu riri no kihane namba yaku ya thimu tondu ni kuri andu marakigwitira ndeto icio ri ringi ona Keni ndukiuyerite andu atia na ku mitambo-ini guku uguo ni ukuheana namba yaku ya thimu haha mundu ungienda kwaraniria nawe no aranirie nawe coke turikiririe ndakena muno niguo ndio kunyitwa geni gikaro giki ndakeoca Ngai muno tondu na twaria ciugo cia bata muno na ciugo cia tuma maundu maitu makiagirire ni namba yako ya thimu ni 0729 340 881 cokere ringi 0729 340 881 niguo ni amutungatiri yono kiho tuko thaa cigana ona kana thaa cigana atia ngoragwo ndi free go ciothe 0729 340 881 thank you tugekewa murathime na mweke maundu mega na kiringo ya Simon njokia ngatho ndoka makagwa kawahe na ni njire Ngai niwe we gitumi ki undu wothe na no guturwirira amen Ngai amurathime God bless you so much asante na mugene hinda riega asante sana thank you mimi ni Evangelist Martin Ndungu tuko hapa na Mr. Simon K na ni intro tu tunaelezea mlete watoto wenu na hapa shule ni mzuri institution iko sawa na iko na license na kama wewe uko na mtoto ambaye alishindwa kusoma masomo akiwa standard kwa sababu moja ama ingine
hata hao wanaruhusiwa na serikali kuja hapa, hawatashukuriwa kama watu wazima, maana ni shule. So unaweza lete mtoto na unaletea Saimo K yako na ofisi hapa juu. Hii institution ni kubwa, shule ni kubwa. Ulete mtoto wako na uwe huru. Ukitaka akuassist vile unaweza tafuta nyumba hapa within. Alafu ukilete mtoto akutafutie nyumba ambayo sio ya bei kali, unaweza lipia watoto wako ama mtoto haya anakuja hapa shuleni. Na kitu kingine nimeona kwa Saimo K, huwa ana monitor wale watoto ambao ni wadogo, wanawafuatilia. Unaendaga nyumbani, mamu amekuona, mumeonana na mamu, anafuatilianga. Juu kuna watoto wengine utapata wengine ni wamemaliza tu form 4 hawaelewi. So mnaweza lete watoto wenu hapa, atapini namba. Shule ndio hiyo mkiangalia juu, mnaiona, hauhitaji kuelezewa. Na hapa tuko ni kwa Saimo K. God bless you all. God bless you all in Jesus name. Yes, this is Kaimo Creative Training Institute na tuko na courses kama film production, ICT, cyber security and ethical hacking, graphic design, professional videography and photography, creative videography with AI. Hizo zote tuko nazo na zingine mingi. So ukitaka kutupigia simu unaweza tupigia through this number 0113 50 40 43 ama 0724 33 33 13. Tuko located Ruiru, mahali panaitwa OJ on your way to Tatu City BTL Road. Ukipiga hiyo simu kila kitu itakuwa sawa. Karibuni sana. Asante. Na nimefikiria kitu kingine. In case wakija, kuna wale wanaweza sema uwe watoto ni wengi, ni kweli. Ufikirie kutafuta hostel. Space inaweza kuwa ya kutosha. Ni kweli. Lakini inategemea na nyinyi ambao mnaleta watoto. Space iko, anaweza create na anaweza tengeneza room moja ama mbili. Siwe hostel, yes, watoto wawe katika observation. Juu mtoto wa study 8 ama huyo ambaye hajafika miaka 18. Unaweza kumhost mahali. Ile institution ama ile nyumba ninaona mkiwa naye, unaweza badilisha bili iwe kama hostel. Very true. Na hii area ni residential tuseme, hata kama ni commercial. Kuna mambo yote. Hiyo ni kitu anaweza fanya in case nyinyi mkikubali kutoa pesa. Anaweza fungua sikalumu moja iwe ni kama hostel, watoto wao wanakaa hapo. So na itakuwa a bit cheaper. Hata kama uko mbali usijali kutuletea mtoto. Yes. Atakuwa venye tu evangelist amekuambia, tutamwangalia vizuri. Yes. Karibuni sana nyinyi wote. God bless you all. Kaimo Creative Training Institute. Asanteni sana.